Ũndũire wa ũkui wa nduthi matũũra-inĩ kũingĩ kaingĩ wanakorwo ũkĩonekana arĩ ta wĩra wa arũme na makiri mwana, na rĩrĩa wona mũtumia ũmwe kana erĩ marĩ gĩbara-inĩ kĩa nduthi, maitho mothe maroragio kũrĩo. No twacera taũni-inĩ ya Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu maũndũ nĩ ngũrani. Nduthi na mĩithikiri nĩ njĩra ĩmwe hũthĩragwo nĩ atumia kwĩmathĩra gũtakũmakania mĩrũgamo ya ũndũire. Watu kumanga kwa winama ushoboka mwana. Lukini nini pande ule ni mzito kuliko. Yani nenda kuligikija. Ona gukorangura ginye testa ena star. Mbere ya muthia ikarire gite kia nduthi kwanjia thabarĩ mutumia arĩ ndereba. Aya mambaga gũkũhe mũtaratara wa kũhamba na kuma nduthi igũrũ. Na thutha ũcio nduthi ĩkahũrwo cabi na thabarĩ ikanjĩrĩria orĩo hatarĩ wagagu. Na arĩa manakuo nĩ atumia aya maugaga nĩ ũndũ wa mbere wa matũngire na kĩmako. Hĩndĩ marauga gũtirĩ ndereba moĩ mwega wa nduthi mwena ũyũ gũkĩra mũtumia. Nĩ ũhoro wa makiria rĩa mbere ndakinya gũkũ Mpeketoni. Atumia arĩa matwaraga nduthi kinya cũcũ makĩgĩra mĩrigo yao thoko nĩ mahotaga gũtwara nduthi. Nĩ ũndũ wa ngegirie mũno gukinya ndakinya gũkũ rĩa mbere ũrĩa matwaraga nduthi. Ũmũthĩ ngũkuĩtwo nĩ mũtumia ndehe gũkũ na nguo hamwe na baithikiri. Koguo nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atumia mamenyete ũhoro ũcio wa gũtwara nduthi. Wanjikũ wa Mũgo nĩ mũtwarithia wa ũma wa nduthi Mpeketoni na anjĩrĩire gwĩthũkũmĩra na nduthi kuma mwaka wa 1996 na ũngĩmũbara wega. Nĩ aranyĩ gĩkomũkĩwa mũrĩarĩ. Hihi mwĩhumbĩre wake na gĩthithi cia gũkũhenia ndahana gũtwarithia nduthi. Hĩndĩ nduthi yake ĩkoretwo ĩrĩ icembe rĩake kwa ihinda rĩa mĩaka 25 mĩthiru. Rĩu bikibiki gũkũ gwitũ tũtionaga arĩ ũndũ mũnene tondũ nĩ twarithio nginya nĩ atumia akorwo biũ mena mĩaka nginya na 80 nĩ gũkora ena karĩa gatarĩ bodi ĩno haha mbere. Tũtionaga arĩ ũndũ mũnene gũtwarithia bikibiki na andũ matirĩ guoya. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa matũmĩte atumia aya megĩre na ngumo ya mwanya mĩciĩ-inĩ na mabarabara-inĩ ũkui-inĩ wa nduthi Mpeketoni nĩ atĩ wa mbere mekĩrĩire ũtheru ũkui-inĩ wao, na aikari marauga no hinya kuona makĩharana na maabitha a borithi amu matĩaga watho wa barabara kĩhinyio. Twatwarithagia nduthi maithikiri hau kabere no ndĩna mĩaka 12 kuma ndambĩrĩria gũtwara nduthi, na nduthi ĩno yakwa nĩ ndeithagia mũno tondũ nĩyo ĩheaga irio cia oro mũthenya. Ndĩ bodaboda ndutaga wĩra wa bodaboda handũ hetagwo Majembeni na nĩ koretwo ĩkĩndeithia mũno tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩma irio ciakwa nguaga ngatwara thoko, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩracoka kuma thoko ngakua mũteja ngainũkia mũciĩ. Koguo ngĩthiĩ mũciĩ nĩ ngoraga ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana na nĩ ngenaga mũno nĩ nduthi ĩno. Nĩ ndamenyerire na ũrĩa magĩtwaraga nduthi ici no na nĩ moĩ watho wothe wa bara, koguo rĩu nĩ twamenyerire ũrĩa matwaraga nduthi ici. Ũramenya kuma twĩ twana tũnini tũkorwo tũgĩtwarithia nginya mĩithikiri kuma mũndũ ya mwana mũnini. Hĩndĩ by the way gũtiarĩ na ngari twatwarithia mĩithikiri nginya na ciana nini no akora mũciĩ wĩna mĩithikiri ta 5. Rĩu mũndũ nĩ arĩ na mũithikiri wake na gũtwarithia mũithikiri ona bikibiki nĩ raithi makĩria. Bikibiki ndũngĩni ona 30 minutes ũtekũmenya gũtwarithia bikibiki tondũ warurumia nĩ gũthiĩ, kũrũgama nĩ kũrũgama. Rĩrĩa atĩ kwĩna kũbalance nĩ ũrathiĩ mwena kana mwena. Ũhũthĩri wa nduthi mwena ũyũ ũiyũkĩtio na njĩra ĩno kumana na kũraihĩrĩria gwa barabara cia rami na ngari cia ũkui kuma matũũra-inĩ, na ĩno nĩ taxi ya mwanya ĩhũthĩragwo nĩ bamĩrĩ nyingĩ kumagara gwĩcokeria ngatho matakwĩhoka ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ndĩmatũma kuaga tũgathiĩ handũ hetagwo Kisuke tũthiaga bichi naho ndika nĩ mũhoi mũtihoe inyuĩ mũkomenya. Tarĩ weekend tũgathiĩ kana holiday tũgathiĩ tũgakua na tũgathiĩ. Kwanza kĩndũ kĩa mbere gũkũ gwitũ rĩ Mpeketoni gũtirĩ irĩma, alafu tukona nĩ means of transport ya raithi tondũ gũtirĩ ngari icio nyingĩ no tũracokeria Ngai ngatho tondũ no tũratũkĩendereaga. Wamenya gwĩkuĩra mũndũ ũcoke ũgĩkue waku no menya nĩ ũgũkorwo ũkĩiguaga mũno. Gwĩkuĩra mũndũ ĩni tarĩu ũguo no ũgũikarĩire hau gwĩkuĩra mũndũ wakwa.
wa mwanya nĩ atĩ ũhũthĩri wa nduthi na mĩithikiri mwena ũyũ ũgucagĩrĩria nginya arĩa maikangĩtie mĩaka, arĩa monete nĩ kaba megĩre na nduthi rĩrĩ makinyagia o nginyagia kũrĩa marenda hatarĩ gĩtango gĩa gũthiĩ na magũrũ, na mũndũ wa hara mũno agũaga barabara ta njeci ĩrĩa ĩngĩ ya nduthi na agethũkũmĩra ciringi na gũkanunga gĩtũngũrũ. Nĩhonokeirie mbeca ciakwa tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩrakuaga na boda, rĩu to mũthĩ ingĩtũmĩte boda ta 6 ingĩrĩtwo mbeca nyingĩ mũno, na maguta macio ndekĩra maguta ma 300 hakuruta wĩra ta akuhĩ mweri mũgima. No anga kũu no gũkũ nĩ kawaida, gũkũ nĩ tũmera ũcio ũngĩ na kũu thutha waku. O ta atwarithia arĩa angĩ atumia nĩ matũnganaga na mĩhĩnga mũira icoka imenyera ũritũ wa nduthi. Koguo mũndũ nĩ agũaga ũkĩruta kana rĩngĩ kwa bahati mbaya, ta rĩu ĩno yakwa nĩ ndaihu kũngĩra hanini nĩ thũkaga, ona ta ire ndĩramĩrurumirie ĩraga bazi, ũgacoka ũgeka atĩ ũkamĩka atĩ ũgatwara gathondekwo kana ukamenya mũndũ athiaga akĩmenyera tũmathĩna tũrĩa tũnini na tũngĩ no wĩcotere, ti bata ũtinde ũgĩthiĩ gwa bundi. Metigagĩra ingĩmera matige guoya mamũre gũtwarithia nduthi tondũ nduthi ndĩrĩ hinya. Mũndũ nĩ ang'ang'ane atwarithia nduthi ti nginya ũtũre ũkuagwo atĩ ũgĩthiĩ nowe ũkuĩtwo nawe kuana ũiguĩre ra harĩa ĩrĩ. Ũyũ nĩ ũndũire wa Mpeketoni, kwanyu no tũrĩũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.